Riri Akenya makoretwo magiteta kuma na mubango wa SHA na utungata uyu kugumirwo ni ungumania. Riu mumbunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitari ni eyumiritie kwendekithia uthuthuria utabanio. Akiaria hindi igongona ria gucakaya uria wari munini wa gavana wa mbere Julius Njeri, Gitari augite no nginya uthuthuria utabanio niguo kumenya ni amakoretwo makiria mbeca cia muingi na matacokirio makinya ma kiwatho. Tukuga o murimi no akinyakinyirie kaundu ga kindu giake na tukuga atiriria andu itu guku kurimaga mucere na gitugu ukirimaga mucere wabanda mweri wa kigana wa kanana tiguo mucere wabanda mweri wa kanana ugakethwo mweri wa December. Ihinda riu Gitari agiukirira atongoria gicigo-ini kia Mount Kenya aria marahitithia muingi na kumera mehere thirikari-ini, akiuga ri ni ihinda ria magetha ma tabarĩra cia uthii wa na mbere. Kuruta mundu gĩtĩ-inĩ kana kuingĩria mundu gĩtĩ-inĩ wĩingĩragĩria macaka-inĩ wĩingĩragĩria mathiko-inĩ wĩikagia na kura yaku ũgathiĩ ũkaruta mundu kana ũkĩingĩria mundu nĩ ũhoro wa andũ aitũ. Nguga atĩrĩrĩ andũ aitũ, siasa nĩ tũroka na nĩ tũgũthiũrũrũka Kirinyaga gĩkĩ, no thaa ici twambire tukiuga ithuĩ tũkwamba kũrutĩra andũ a Kirinyaga wĩra, tũtikwenda kũndĩraga maũndũ ma siasa, twambĩte makũndĩre kĩrĩa tũngĩmakũndĩra kwĩ thirikari tũrete gũkũ nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Ritana rigĩikio kũrĩ atongoria kwamba gũtungatĩra mũingĩ, kuona gĩthurano gĩtigĩtie mĩaka ĩrĩ na o mũndũ agathũrimwo na wĩra wake. Mbere ya mũcere wendetio nĩgetha tuĩke wa mũcoka akauma kwa mũthuri wake nĩ kaũndũ kega kau, agatiga mbeca ikĩrĩo. Ndĩrauga atĩa? Ndĩrauga atĩrĩrĩ, twathiũrũrũkire gũkũ tũgĩkampĩinaga, tũkĩrĩrwo barabara, tũkĩrĩrwo mathibitarĩ, tũkĩrĩrwo maũndũ mau mangĩ. Gĩkĩthurano kĩrĩkũ next year? Gĩthurano gĩa 2027. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.